Makĩaria hĩndĩ ya kũrugũria itĩna rĩa kana rĩa ũheani ũyũ wa irio, maabitha a thirikari maugĩte ona gũtuĩka nĩ kũraura icigo nyingĩ cia bũrũri, andũ aingĩ matirĩ marauma hatĩka-inĩ ya ng'aragu. Ndĩrenda kũmũririkania atĩ irio ici tũtirahe kila mtu, twĩ hamwe gwĩ kũrĩa kwĩna irio kũu tũtirathiĩ, tũroka na gũkũ kĩanda kũrĩa kwĩna mathĩna maingĩ, ũguo mwekora haha mũkauga mwĩ harĩa hega tondũ nĩ tũramenya mathĩna manyu nĩ marĩkũ. Hii chakula inatoka katika kamati ambayo iliangalia masuala haya, inaitwa National Steering Committee on Disaster Response. Tuweza kuidentify area ambazo zimeathirika na ukame huku Nyandarua, na moja yao ilikuwa Leshao Pondo, Ndaragwa Central na Kaibanga, huku iko area Olkarau. Mutabariri wa mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa kũrũmbũiya icigo iria nyũmũ na itauraga mbura ya kũigana Maria Cherono na mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ maugĩte thirikari ndĩgũtiganĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Tukiangalia Kenya tunaona ya kwamba watu wengi wanaathiriwa na njaa. Imefika 4.3 million na inaendelea. Lakini kwa sababu ya maombi ya hii serikali, maombi yetu, maombi yenu, tunaona Mungu ametuangalia. Vile ilikuwa kiangazi, mashamba yetu hayakutoa chakula vilivyo, hata kama hakutukua na chakula. Diposa nikaomba chakula watu wa Nyandarua mzima wapewe kwa sababu tuko na hii shida. Sisi chief na DCC waweze kutupatia wale watu ambao wako na the vulnerable, wale watu ambao wako na njaa zaidi, wenye waweza kuweka chakula, kununua chakula yao ya kukula, si ndio? Kuma rĩrĩa thirikari yanjĩrĩirie kũheana irio, famĩlĩ 700,000 nĩ ciamũkĩrĩte ũteithio, ona gũtuĩka makĩria ma andũ milioni 4.3 nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ona thengia ya gũkorwo mbura nĩ ĩrĩkĩtie gũitĩka matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩranire gũthiĩ na mbere na kũheana irio cia ũteithio gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ watorio nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.